Migunda ino ithakaritio ni kimera kiega kia mbembe kumanagia na arimi kuyukia githomo kieru kiria thirikari ya kaunti irathomithia arimi matura-ini nao magathomithia aria angi. Riu tene ri tutirona maciaro ta maya to tutirona mundu wa gutuonia uria twagirire ni kurima ona tutirakionaga mbembe njeru akoni mbegu njeru teno na riu ni turamiona na iratinda yumitwo thutha ni arimu. Ataramu a urimi aria mandikitwo ni thirikari ya kaunti ni anyinyi undu uria matangihota gwitherania arimi othe, uguo ikinya ria kuhuthira arimi guthomithia aria angi ni guteithiriria kuongerera magetha migunda-ini. Koguo mutaratara uyu ura ni wa gwetha turameta VBAs, village based advisors, na aya ni arimi aria mangitumirwo ni arimi aria angi guthoma. Thirikari ya kaunti ya Kiambu igayanitie arimi na icigo cia kiria marimaga na uria riera ria matura mao rihana, uguo arimi magakorwo magithomithio mbegu cia irio iria mangihanda ona kana mahiu maria magirirwo ni kurithia. Mwaka uyu ni tugukava kindu ta 70% ya Kiambu, mwaka wa keri ni tugukaga kinya 100% ya Kiambu. Kaunti ya Kiambu yoikaine na urimi mugaciru na urithia wa mahiu, ona gutuika arimi aingi matirahotaga gukinyirwo ni njira njeru cia urimi.